wakwa munene muno makiria mwirori wa television ya Kameme TV muthenya uyu wa Jumaa tariki 18 mweri wa Dithemba mwaka wa 2020 ati no rathie na mbere na mihango yaku ya oro muthenya no uramitwarithia na mbere na njira iria yagireire ni muthenya wa mwisho wa kiumia giki tutanaingira weekend ngakihoka ati muthenya waku ni mwega nie nanie ndoka thiini wa television wendete ya Kameme TV nigetha ngurehere mohoro ikirekeria mohoro gitao maria magukinyagira oro muthenya miarahuko ya thaa mugwanja gukihana atia na uhana atia haria hothe uri kona cia bururi wa Kenya nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki mwari wa muthoni uri no mwathiriri na njira ya cieko hamwe na maria tukuhaririirie ni ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atongoririe muingi gucakaya gikuo kia gavana wa Nyamira John Nyangarama uria uhurukire kiroko kia umuthi ari na ukuru wa miaka 74 ndumiriri-ini yake mutongoria wa bururi ni agwetete Nyangarama ta mutongoria uria arutire kurehera mogaruruku kuri aikari kaunti ya Nyamira akiuga ati bururi ni worwo ni mutongoria wa bata hamwe na atongoria angi aria macakaite gikuo kia Nyangarama ni minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i. As members of the family and as the people of Nyamira County, we are devastated. We've just lost our governor. Governor Nyangarama has been unwell recently, but he succumbed early this morning. You can see his sons here. All these are his sons and daughters. These are members of his family. The CEC for Health for Nyamira, Dr. Bozire, is here. They were together at the hospital. His family, all his family members were at the hospital this morning when Mzee passed away. So we've just arrived here, just been informed about it. And I think when these things happen, we are now going to regroup and see what we can do and how we can organize the burial. Fortunately, Honorable Ben Momanyi, the Member of Parliament for Borabu, managed to be here, to get here, and the Solicitor General, Mr. Ken Ogeto. We are in touch with all the leaders of Nyamira and the key public servants from Nyamira. We are meeting later this morning to now reflect on this and work on a plan on what happens next. And immediately that happens, we will let all of you know. And the family will have a comprehensive plan later because even Governor Nyangarama's sons are also going to have a meeting now to work on this as a family, and then they will let us know where we move to next. So a comprehensive statement and position will be issued later in the day after we have had consultations among us, the family members, the public leaders from Nyamira and everyone else. But it is very sad. Let me take this very sad opportunity to be the first one to send a message of condolences to the people of Nyamira, my fellow citizens from Nyamira County. This is our governor. He was such a decent man, and he was everyone is father and everyone is elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. Now life is what it is. It's unfortunate. He has gone to sleep. Let's keep praying for the family and let's keep together. And I ask the people of Nyamira, this is the time to give ourselves to the Lord and pray for this family, that the Lord may strengthen them and guide them through this very dark time. I and my family and the Kisi community, we say pole sana. We have lost one of the key pillars in the country, and we hope God will keep his soul in eternal peace. He's a good Christian. He has supported very many churches. He employed very many people when he was with KTDA and Keteba. So on my behalf, I say Pole. We will be together, and I'm calling upon all the Kisi community leaders to come together at this sorrowful period so that we can give him a really dignified send-off.
Cio nĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i oro ũndũ ũmwe na Sam Nyamoya magĩkĩheana pole ciao kũrĩ rũrĩrĩ rwa Kisii na kuma gwa Kameme, na ithuĩ tũkamera pole sana. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, ahũthĩri a barabara rĩu nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ hingo ĩno ya mambura ma thigũkũ, na nĩguo kũnyihia mĩtino mĩingĩ ya barabara. Rĩtana rĩrĩ rĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ NTSA hingo ya kũrugũria tabarĩra ya kũhĩtana na mĩtino ya barabara mwena wa Naikuru, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kaunti-inĩ 6 guothe bũrũri-inĩ. Wambui wa Njũgũna harĩ na riboti ĩno makĩria. Mitino ya barabara ikoretwo iri imwe ya njira iria a Kenya makoretwo magite mioyo yao na njira nene, guku amwe magitigwo na nguraro cia mwiri undu umwe na cia ngoro, wagi wa uigĩrĩrĩki barabara-inĩ kuri honge itiganite ukiorotwo uri umwe wa maundu maria makoretwo magicungiriria mitino eno. Na nĩguo kũnyihia mĩtino ĩno na kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki, rũhonge rwa NTSA nĩ rũrugũrĩtie tabarĩra ĩretwo Usalama Barabarani, nerĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia mathomo kũrĩ ahũthĩri a barabara megiĩ ũigĩrĩrĩki. People have to be very sober, especially during this period, so that they don't drive and make it risky for other road users in those particular roads. Saving lives in our roads is a noble and a very important aspect of our engagement. Nĩ tabarĩra ĩhetwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 400 kuma kũrĩ kĩama kĩa European Union. Baduatero kuma rũhonge rwa NTSA akiuga tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kaunti 6 guothe bũrũri-inĩ iria ikoretwo ikĩgũmĩrwo nĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara. Kwa nini watu wa bodaboda hawafuati sheria? Kwa nini wanavuka mataa? What can we do to help? What can we do to support this sector? Nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩkuruhania ahũthĩri othe a barabara. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa NTSA George Jau agĩthingata mũingĩ kũiyũkia ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ ũrĩ ũndũ wa mũndũ kĩũmbe. Our matatu operators will actually be able to move around without any much hindrance because of the circuit that we will be creating. Mwena-inĩ wake munini wa gavana wa Naikuru ndagĩtarĩ Eric Korir augĩte nĩ athingatĩte atwarithia a bodaboda gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitanĩra na thirikari harĩ kũgacĩrithia ũigĩrĩrĩki ũndũ ũmwe na kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri. If you can tell us those who are not clean, those who are not doing the right thing, it will be very good for our reinforcement so that the communities living around here can feel safe even to ride or even walk around with their bike. We have the new driving school rules which is being implemented right now. The schools are being validated so that they become real schools. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Mohoro gĩtaũ njĩtagwo Wambui wa Njũgũna. Twimenyerere na njĩra nene mambura-inĩ maya ma thigũkũ tondũ kaingĩ nĩguo tũiguaga mĩtino mĩingĩ ya barabara, koguo hingo ĩrĩa ũratwarithia ngari twarithia na wĩigĩrĩrĩki, ũmenye ona we muoyo waku nĩ wa bata, na ũgĩtwarithia ũru ũmenye ona yagwa ona no ũkuĩre hau. Tucoke gũkũ kaunti ya Nairobi, thutha wa Mike Sonko kũhagũrwo harĩ ta gavana wa kaunti ya Nairobi hwaĩ wa mũthenya wa ira, rĩu speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Benson Mũturi nĩwe ũgũkorwo arĩ gavana kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mbere ya gĩthurano gũcoka gũtabanio gwetha gavana mwerũ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Kũhagũrwo kwa gavana Sonko kũrakorirwo gwĩkindĩrwo nĩ bunge ya Senate, na kũrĩa masenators 27 maraikirie kura na gwĩtĩkanĩria kũhagũrwo gwake gũkũ 16 makĩregana nayo ndereti ĩrĩa ĩrakĩrĩ ũtukũ wa mũthenya wa ira, na mamwe tu marĩa makoretwo makĩhanĩka mbere ya kũhagũrwo gwa Sonko nĩ mumaya. Substantiating a case does not require a watertight proof. It only requires creating the nexus that the governor authorized his daughter to be put on a chopper for a tour in New York, and that the money that was used was public money. He has testified on oath
That has not been rebutted. Honorable members, as I yield to my colleagues, does this person require mercy before you? Is it the person whom this Senate can close its eyes to? I urge you, honorable members, to rise up to the occasion, to put it in red and white, or black and white, so as to save our future generations from such kind of embarrassments. The hardships of the common Nairobian being experienced, him or her never being consulted about this. Mr. Speaker, sir, honorable members, where are we headed? Where are we taking Nairobi? Let that impeachment, if it be founded, it can always be done later. But not with this. Not with this. There is nothing to enable us to do. Cio no mawakiria miena yeri mbere ya kuhagurwo gwa Sonko no kiririkane Sonko arahagurirwo utuko wa muthenya wa ira githurano kana wiki wa kura bunge-ini ya Senate niguo hora agitafanirio koguo kaunti ya Nairobi gukorwo na gavana munyitiriri thutha ucio gukorwo na githurano Sonko wake riu nitorathirire hoya wa muthenya wa ira. Wagi wa miti miingi kuria cukuru-ini ya airetu ya Bishop Gichimu mwena wa Kinyo na Kangare riu ni ukoretwo ukirehe wingi kana ni ukoretwo gituma ruhuho ruingi gukorwo rukiingira thiini wa thukuru ino na kuringana na mwarimu munene uria waraneirie hamwe na ithwe augite ati ruhuho ruru kaingi ni rukoragwo rigithararia mathomo. Thina uyu riu niguo cungiriirie bengi ya Equity Bank kuma mwena uyu wa Kangare kwambika mihango ya uhandi wa miti makiria ma ngiri 8 thukuru-ini uyu. Ino ni njira ya kuhurana na mathina maya na Johnson Jogu ni murugamiriri munene wa bengi ino mwena uyu akiuga ati ikinya riri ni riguteithiriria na njira nene kugacirithia maria maturigiceirie rondu mwe na arutwo aya gukorwo na ihinda riega. Tapanda hiyo moja. Muthenya wa muthi ni tucemanitie guku iguru ria kuhanda miti ta branch ni tukoretwo tuki give back to the society na kuhanda miti. Koguo muthenya wa muthi twirigireire kuhanda miti makiria ma 10,000 na nikio twitite aria tunyitanagira nao twina amwe a ciana citu cia Wings to Fly, twina customers, twina stakeholders mithemba maingi twinao aria tunyitaneire nikio to make sure program ino ni atuika progress tondu ni tungimenyerera environment itu ona ruciaro ruria ruguka rwa rucio ni rugakorwo rwi kundu kwega itura rina mbura mangihota gukorwo makihuthira miti iria tugukorwo twahanda. O branch ni yoyaga ikinya o mwaka ikahanda miti iria yothe ingihota gukorwo ikihanda na o minimum itu mwaka uyu ta branch twenda kuhanda miti 10,000. Mbere ni gucokia ngatho ni Equity ni tondu wa gwitikira kunyitanira hamwe na ithwe na nigetha tuthondeke cukuru witu utuike mwagiriru. Miti ino turavanda ni tondu ni tukoretwo na riua ringi muno ria twikivaro wa keri gukoretwo na ruvuvo rwingi koguo ruvuvo ru ni rutumaga tukaremwo ni guthoma wega na riria turavanda miti ino ni turerigirira ati riria turikoragwo tugithaka kivaro-ini giki turikoragwo na kiruru kiega tutikahiaga ni riua. Wa keri twavanda miti ino ni turionaga umithio kumanagia na kwi miti ni tondu ni rigagiriria ruvuvo na makiria mbura kaura nyingi tugatuika andu a kugetha wega. Mundu wothe no nyende etikire na nigetha riciria ria thirikari ria kuhanda 10% ya miti ya forest rihote gukinyanira. Koguo nikio ndirehoya o mundu wothe toguo Equity Bank irehete riciria riri metikire kunyitirira bururi, mundu etikire kunyitirira neighbor, mundu etikire kunyitirira ucio gwi hakuhi nake na nigetha tugie na bata wa kuhanda miti. Na miti no twamihanda igukorwo ina umithio munene muno thiini wa bururi witu.
Tugitigana na icio tuthie kuria kaunti-ini ya Murang'a. Minister wa ugima wa muingi Mutahi wa Kagwe hari thiini wa mihango ya kuruguria thibitari wa aria mari kuruhanagio mitino-ini ya barabara. Mwandiki witu wa Boi wa Mwangi ari kuria mwena wa Murang'a na riu ndirenda tunyitanire nake mwe kwa mwe nigetha tumenyithie kana hi Mutahi ari na ndumiriri egie maundu matiganite maria marahutia ruhonge rwa ugima wa muingi wa Boi geithika miaraho ya muthenya wa umuthi na hihi imwe kwa mwe no gitumenyithie maria marathie na mbere kuma ku kaunti-ini ya Murang'a. Kwa sababu hata mambo ya hospitali inatufaa area hii, kwa sababu kuna kuwaga na mambo mengi ya hospitali. Agikorwo ni urajigua kuma Murang'a ndegeithika miaraho ya muthenya wa umuthi na utumenyithie maria marahanika kuma mwena wa Murang'a. Ndira kimenyithio Mutahi wa Kagwe ni minister wa ugima wa muingi akiri mwena ucio wa Murang'a. Aboi ni urajigua Nindirakwamukira na njira igwete bwana Gichimu na ta uguo woiga turi thibitari-ini ya Keno iretwo Santa Mo Specialized Surgical Hospital na guku tukite ni tondu minister wa ugima wa mwiri eguku okite kuhingura thibitari ino na nindirehoya tukorwo tukiaraniria na minister wa ugima wa mwiri aumagaritio ni mundu gwitwo Sabina Wanjiru Wachege na Sabina Wanjiru Wachege no ukoretwo murehete na kwa uguo nindirehoya tukorwo tukiaraniria nao ni twakorwo twaraniria nao na magitwira kiria kiratuma makorwo magioka kuhingura thibitari ino nigetha aikari a Keno na muingi ukorwo ukigunika na njira nene na kwa uguo ni tugukorwo tugikiaraniria nake. Ndirarora ngona Sabina Wanjiru Wachege no uretwo akorwo akiariria muingi na kahinda-ini gaka no nyende tukorwo tukinyitanira nake nigetha akorwo agitwariria hihi maitu wa kaunti no ngwihoe ndagika imwe turi mwe kwa imwe gwa Kameme TV hihi na njira nguhi utanariria muingi no utwire muthenya wa umuthi mukite guku na CS muthenya wa umuthi ni igokona ri. Thank you muno Waboi na nĩ ngatho mũno arĩa meroreire bũrũri wothe wa Kenya muthenya wa umuthi tukite guku Keno kuhingura thibitarĩ mwerũ na nĩ thibitarĩ wa andũ kĩũmbe manyitanĩte makauga nĩ mekwenda gũka gũteithĩrĩria itũra ritũ rĩa Keno na koguo nĩ tukenete tukinyita ũgeni waziri witũ wa ũgima wa mwĩrĩ waziri Mutahi Kagwe, twina chairman wa KEMSA Senator Kembi Gitura na turiona mheshimiwa Toro na ageni aingĩ mokite na Dr. Amoth na tuona kanitha nĩ rũgamĩrĩirwo wega nĩ mabishop waitu na tucoketie ngatho mũno mũno nĩ tondũ barabara ĩno nĩyo ĩkoragwo na accidents nyingĩ mũno kwa twina thibitarĩ ya mahĩndĩ na ina specializations iria tubataire muno guku ni tuona ni tukugunika ta itura ritu na ta Murang'a County. Na hihi no tutaririe utwire ndiyo kana minister ni gukorwo gitwariria kahinda gaka na gutwariria thutha mutheri tondu tukwenda kumenya muno uhoro wa state of COVID-19 we niwe muikariri giti wa ugima wa mwiri kuria bunge hi no utwire twerekeire kuhinga mwaka murimu uyu ni urathie na thi na ni turehoka atiriri no uguthie uthirite hihi tukinyite hata bururi. Thank you Waboi. Ngwiciria minister ni akorwo atumenyithie ni ukorwo agithie live tondu ni gukorwo akiheana update yake ya COVID na thiini wa speech yake ni ukorwo agitariria maundu mothe na matanya muno tugithie thiguku maundu maria Kenya mekwenda merore muno. Haya ucio ni maitu wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege na toguo uga ni tugukorwo tukinyitanira na minister Mutahi wa Kagwe uria niwe urugamireire ugima wa mwiri bururi-ini na nigetha agikorwo agitutariria haria tukinyite na nginya uhoro wa njanjo ya murimu uyu wa COVID-19 bururi-ini hihi igakinya kana maundu macio magukinya atia na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma thibitari wa urigitani wa Keno guku ni gicigo kia ubunge kia Maragwa thiini wa kaunti ya Murang'a wakigwa kamuho wa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Waboi Mwangi wa Wokabi. Thank you Waboi kuma kure kaunti-ini ya Murang'a tugukihoka thiini wa riboti iria cikurumirira tugukorwo tugikimenya maria marathie na mbere na ningi no tugugikorwo tugicoka mwena ucio tukiigwe murimu wa COVID-19 utukinyitie ha nigukurite uhoro wigie kuhagurwo kwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na thaicio uguo thiini wa wabici nene cia kaunti ya Nairobi uria hoikaine ta mutura ni hingo hararia mwihitwa wa kuoya wathani arita gavana wa kaunti ya Nairobi no ririkane gukwirite gukorwo gavana wa kaunti ya Nairobi gwa kahinda ka mieri 2 na thikũ 60 mbere ya ithurano cikorwo cigitabanio. Ndĩrenda tuthie imwe kwa imwe thiini wa wabici nene cia kaunti ya Nairobi gũkũ Nairobi tumenye nĩ marĩkũ marathie na mbere. And establishing a well-coordinated government that will bring sanity and respect professionalism. Ndio wananchi wetu wa Nairobi zaidi ya milioni 4
wajue kwamba hakika Nairobi imekuwa na watu, wanaume kwa kike, ambao wanaelewa kaunti hii iko wapi, imesimama wapi na inatarajiwa ielekee wapi. Ndio maana heshima yetu inarudia kwa wajumbe wetu, haswa viongozi wetu wa County Assembly, kiongozwa na Majority Leader Abdi Guyo, Minority Leader ambaye ni move of the motion Mheshimiwa Michael Ogada kutoka Embakasi Ward, former chairman, current chair, vice chair of Budget Appropriation Committee, deputy wake akiwa Mela Bafwai, special elect member of County Assembly, deputy majority leader akiwa Mheshimiwa Wanyoike, deputy majority whip Mheshimiwa Waithera Chege, small body big brains, Assembly Council Mheshimiwa Moses Ogeto Nyangaresi. Na tusisahau pia katikati yetu na chairman of Budget and Appropriation Committee, a man with simple way of life, quiet but smooth in his operation, Mheshimiwa Robert Mbatia, former councillor, former MCA, current MCA, current MCA. Yuko pamoja nasi. Itakuchukua muda sana kumjua, vile itakuchukua muda kumjua Mheshimiwa Robert Mbatia, hivyo hivyo itakuchukua muda sana kumwelewa, lakini msimamo yake haiwezi songa. Karibu sana Mheshimiwa Mbatia. Tuna chairman wetu Komu ya Situation Room, Mheshimiwa Komu, karibu sana. Chairman wetu wa Justice and Legal Affairs. Tunashukuru chairman wetu wa Discipline kwa Assembly, Powers and Privileges Committee. Karibu sana Mheshimiwa. Rĩrĩ wa Kameme TV nĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere wabici-inĩ nene cia kaunti ya Nairobi. Speaker wa bunge ya Nairobi Mutura nowe ũgĩtanyĩtwo gũkorwo agĩtongoria kaunti ĩno ya Nairobi thutha wa kũhagũrwo kwa Governor Mike Mbuvi Sonko wa mũthenya wa ira. Ndeto ĩyo nĩ ndeto tũgũgĩkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mohoro marĩa marũmĩrĩire, na nĩ njũĩ nĩ ndeto ĩkĩrehete warĩ mwarĩ kũrĩ arĩa manyitaga mbaru Sonko na arĩa marakĩnyitaga mbaru kũhagũrwo gwake. Na icio ũguo tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kiumia kĩmwe tu mbere ya mambura ma Kirithimathi mambĩrĩirie, andũ aingĩ rĩu nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩgena kũndũ gũtiganĩte nĩgetha gũkũngũĩra hamwe na endwa ao. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga oĩkaine ta Wainaina wa Kĩarie, na nĩ arathũrima ũhoro wĩgiĩ ũkui kana hihi a Kenya nĩ mambĩrĩirie kũihũra thitĩnji-inĩ magĩthiĩ gũcerera endwa ao. Wainaina, geithĩka mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgĩtũmenyithie maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere wĩharĩria wĩgiĩ thigũkũ ya Kirithimathi. Athengi muno mwena wa studio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrũgamĩte thitĩnji-inĩ ya matatũ cia mũingĩ kũrĩa tũrakĩranĩria na matereba a sacco igĩtiganĩte magĩkorwo magĩgĩtũtarĩria hihi maũndũ marĩa magĩbangĩte kiumia gĩũkĩte. Nĩguo tũragĩtanya andũ megũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na rĩngĩ gũgĩkorwo magĩgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Kirithimathi rĩngĩ na mwaka mwerũ hihi na endwa ao, na rĩngĩ twakorwo tũkĩaranĩria nao hihi tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ magĩbangĩte na nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ magĩkoretwo magĩkĩigĩte gũgatigĩrĩra atĩ nĩ gũgagĩkorwo na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩigĩtwo nĩ thirikari na mĩtaratara ya mawatho ma barabara nĩgagĩkorwo gĩgĩbuatwo na njĩra njega. Ũkĩenda twambĩrĩrie na ndereba ũmwe wĩ haha, ũkĩambia na marĩtwa maku na sacco ĩrĩa ũkĩrutagĩra wĩra, ruti iria mũgĩkuaga, na hihi ũgĩtũtarĩria rĩngĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũgĩkĩrĩte ya gũgatigĩrĩra atĩ maũndũ mothe magakorwo magĩgĩbuatwo na arĩa mũgagĩkua nĩ magagĩkorwo magĩkinya kũrĩa maragĩthiĩ na njĩra njega. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Mũrĩmi, na thiaga na ngari ya Karobu Sacco, na mataratara tũigĩte ta maũndũ ma COVID-19 tũrahũthĩra ũhoro wa gwĩthamba moko, kũhũthĩra sanitizer na gũkeep distance. Tũrakua thikenda tũtikĩragia ngari nĩgetha tũhote gũkeep distance. Na rĩngĩ maũndũ marĩa kana rĩngĩ nĩtũgĩkonaga mĩtino ĩrakĩhanĩka barabara-inĩ, rĩngĩ kwĩna overspeeding, rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũragĩtigĩra nĩguo gũgagĩtigĩrĩra atĩ maũndũ ta maya matigũkĩoneka nĩguo tũgĩkorwo na mĩtino barabara-inĩ? Ithuĩ tũrĩ sacco ya Karobu nĩtwamekũrũmĩrĩra ũhoro wa kũhũthĩra speed governor, tũtigacokore ngari citũ speed governor. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũra make sure ũhoro ta ũkonta mĩthiĩre ya barabara.
Thegio muno waini-inĩ wa Kiarie kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mohoro macio na mangĩ maingĩ nĩtũgũkorwo tũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro marĩa marũmĩrĩire. Ũririkane twĩna mohoro matũra-inĩ thaa 1 oro ũndũ ũmwe na mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia ũtukũ. Kwa ihinda rĩrĩ niĩ ngũkwendera mĩarahũko mĩega angĩkorwo nĩ ũrauma taũni-inĩ ũgĩthiĩ gũcerera aciari kana o endwa anyu, tafadhali tũririkane gũ-sanitize, tũririkane gwĩthamba moko, tũririkane gwĩkĩra mathikio na twĩ mũciĩ. Ti atĩ mũrimũ ũyũ ndũkũũtiga harĩa ũrĩ, ũgũthiĩ naguo korwo wĩ naguo, no nĩkĩo ndĩragĩkũhinyĩrĩria wĩtĩkĩre tũgitanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũgũcemania mathaa-inĩ ma thaa 1 gĩa na mĩarahũko mĩega. Njĩtagwo Gichimu na tuma na wagaki ihinda rĩega.